Nyumba ĩno ya agendi ya Bethel mwena wa Lokichar Turkana ya mũhuro no imwe harĩ nyumba ithano iria irahĩire thutha wa mwaki gũtuthuka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũtamba na ihenya kumana na rũhuho rũrĩa rũrahurutanaga. Moto imezuka hapa Lokichar na imezuka imechoma nyumba ya jirani yangu mmoja ambayo hayuko kwa sasa. La tujui chanzo cha moto ni nini. Kuringana na aikari gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia nyũmba-inĩ icio amu aingĩ ao maranyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia andũ arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ici ta agendi 20 arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya agendi, na kumana na wĩrutanĩri wa aikari aya gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũno na andũ othe nĩ marahonokirio. Tumesaidia, tumerescue Kenya ilikuwa kwa nyumba imeungua, majirani, watoto wadogo wenye walikuwa wanacheza hapo, so tumewaokoa. Tuna chochote kile ya kuzimia hii moto. Tulitumia mchanga, tukatumia maji kama majirani. Tukaokoa watoto wenye walikuwa uko ndani, hata na wageni ambao walikuwa ndani ya hiyo boma. Tumewaokoa, lakini hakuna madhara yoyote, ni uharibifu ya boma ndo nyumba imeshachomeka. Hakuna chochote ambayo imeokolewa. Kuringana na aikari ya rũhuho rũnene nĩruo rũracũngĩrĩirie mwaki ũtambe na ihenya na gũcũngĩrĩra hathara ya igũrũ. Gũcererwo kwa ngari ya kũhoria mwaki no kũrorotwo ta thĩna ũngĩ ũracũngĩrĩria mwaki ũkorwo na ihinda rĩa gũtherema, na rĩu aikari maroria thirikari ya Turkana ĩmacarĩrie ngari ya kũhoria mwaki ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩng'ethanĩra na mathĩna ta maya. Serikali yetu kuu na serikali yetu ya county itusaidie gari hata ingawaje hata kama ni moja ya kuzima moto wakati wowote ambayo janga kama hii inatokezea, itusaidie. Sisi kama Waturkana county kama tutasaidiwa sana iwe 2 kwa sababu hapa ndo mafuta iko, hapa ndo Kenya yote. Utajiri rasilimali ya Kenya yote iko. Maabitha a mwena ũcio nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.